Thegio muno makiria gakihoka na urathie na mbere na kwirorera Utugi TV ni ndoka niguo ngoro ngiutamburukiria mohoro ma tukuhaririria muthenya uyu wa umuthi na mamwe ma maria tukuhariririe ni ati atongoria a mung'ethaniro guthie na mbere na kumenereria thirikari ya Jubilee makiuga gutire wira ikoretwo ikirutira muingi. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta marĩ hamwe na munini wake William Ruto guthie na mbere na kumatha kura mwena wa gĩcũa-inĩ. Kunyita ogeni niguo ngoro ngiguthomera mohoro maria tukuhariririe muthenya uyu wa umuthi marito makwa ni Muiruri Johnmo nake mutauri witu wa maruri kana sign interpreter etagwo Philomena Wajikom. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta marĩ hamwe na munini wake William Ruto no mathiĩte na mbere na kumatha kura kuri muingi wa mwena wa gĩcũa-inĩ. Makiaria na muingi kuma mwena uyu ni mathiĩte na mbere na kumenereria atongoria a mũng'ethanĩro makiuga ati makoretwo makimenereria Fred Matiang ni undu wa wira uria akoretwo akiruta, makiuga ati Matiang akoretwo akiruta wira uria kwagirire na gutibatie mundu o wothe gukorwo akimuingirira. Mwandiki witu wa mohoro no wini wa Kareke ari na riboti o makiria. Ni atongoria a Jubilee mwena wa gĩcũa-inĩ kuria marathie na mbere na umathi wa kura kuria mukiriire na njira nene miario ya mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ati murugamiriri wa ugitiri wa thiini wa kahinda niwe Fred Matiang unyitaniri na IEBC hamwe na thirikari mena njama ya gukaia kura thiini wa githurano kinene twerekeire na magathie na mbere kuga ati Raila ndehariirie gukang'ethanira na githurano-ini kinene undu uria uratuma okirire thirikari hamwe na IEBC mahinda kwa mahinda. Oho magathie na mbere kuga ati wira wa Matiang ni gutigirira ugitiri ni wagacirithio hindi ona thutha wa githurano kinene. Bwana Kitendawili, wachana na Matiang. Matiang kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba kuna ulinzi wa kutosha siku ya uchaguzi kwa Wakenya wote. Hawa watu wamezoea fujo wakati wa uchaguzi. Wanataka confusion wakati wa uchaguzi kwa sababu hawako tayari kupeleka mambo yao kwa wananchi ya manifesto, wanataka kizungumkuti. Nake mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akera Raila atigane na Matiang kuona tiwe marashindana nake guku akiongerera ati muingi niguo ugakorwo ugitwithania mutongoria uria marenda. Naambia ndugu yangu Raila, jameni, kazi yako ni kushindana na Uhuru, sawa sawa. Uza sera zako, mimi niuze zangu, wananchi watatuamua, sawa. Ngiribotera Utugi TV, jitagwo Wini wa Kareke. Maafitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Imenti mwena wa Meru no mathiĩte na mbere na kũgirĩka thutha wa nyũmba ciao citanyihĩire 25 gũkorwo cikĩhĩa mwaki. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana, gũtuĩka maafitha aya no mathiĩte na mbere gũthuthuria nĩguo gũkorwo makĩmenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro arĩ na riboti o makĩria. Maafitha a AP thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Imenti mwena wa Meru ni maringetwo ni igutha thutha wa makiria ma nyumba 25 cia guikara kuhia ni mwaki uria utari uramenyekana kiria kiraucungiriirie. Fikia kesho ama kesho kutwa tutakuwa tumejua what transpired, ni kitu gani kimefanyika. Kurerikana nguo ciao cia wira ni imwe cia iria cirahire mwaki-ini ucio hamwe na indo cia nyumba. Ile vitu imechomeka ni household goods, mattresses, nguo za kuvaa za raia. Uthuthuria wigie kihumo kia mwaki ucio ni wambukitwo kuria maafitha acio magite ha guikara guku makihoya uteithio kuri andu a wendi mwega. So tunaomba well wishes this time, let them chip in watusaidie na ile kitu wako nao.
Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria thirikari ya Jubilee makiuga gũtirĩ wĩra ĩkoretwo ĩkĩrutĩra mũingĩ. Makĩaria marĩ rũgongo rwa bũrũri, atongoria nĩ mathiĩte na mbere na kuuga atĩ thirikari yao ona yayũkia ũtongoria thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire nĩ magakorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkĩra kana makĩria gũkĩra wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ thirikari ya Jubilee. Rĩrĩa atongoria ngwatanĩro ya NASA matongoretio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mathiĩte na mbere na kũmatha kũra rũgongo rwa bũrũri, no mathiĩte na mbere na kũmenereria thirikari ya Jubilee makiuga gũtirĩ wĩra ĩkoretwo ĩkĩrutĩra mũingĩ, makiuga atĩ wona mayũkia ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire nĩ magakorwo makĩgacĩrithia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Hiyo ni sababu tunasema wakati umefika. Atongoria aya nĩ maugĩte Jubilee ĩrĩ na matanya ma gũkanagia kura, na kwoguo nĩ wega wona andũ maikia kura matikanakorwo makiuma thĩinĩ wa ceceni-inĩ cia ũikia wa kura. Piga kura msitoke pale. Mnakaa pale na kulinda hiyo kura ambayo mmepiga, sio? Na riboti ĩyo nĩyo yahe kanya ga kwamba gũthiĩ bureki gwa kahinda kanini twambe tũigue ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ cia wonjoria nginyua ngirathi ya maĩ wona ndacokereria nĩ gũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Mothe monene ma ũrĩa tũtũrĩte tũkwĩrĩire nĩ mũkinyu rĩu. Yeni nĩ mothe wa gĩthomo kĩnene ma kĩa ũrĩmi wa iria kĩrĩa tũreta Kiambu Dairy Farmers Summit and Expo. Nĩ Jumaa ĩno ya tarĩki 21 mweri ũyũ wa mũgwanja mwaka ũyũ wa 2017 kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Loreto Limuru Girls High School. Iga kĩrĩko gĩa gũkaroka tene ũthome ũrĩa ũngĩongerera maciaro ma ng'ombe ciaku cia iria, ũrĩa ũngĩhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte, ũreri mwega wa njaũ, ũhei mwega wa irio, na oho ũgĩe na mweke wa gũcemania na ataaramu kuma kambuni iria ngũthi ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe cia iria, na wĩgũrĩre kĩrĩa ũngĩenda kuma kũrĩ o na thogora mũbacĩrĩre. Kĩũngano gĩkĩ ũharĩrĩirio nĩ Utugi TV, Digital Events na Soko Freshi. Nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Majani Insurance, Ultra Vetis, Vital Animal Health, ABS, Menegai Milking Jelly, Coopers K Brands, Pembe Feeds, Juhudi Kilimo, Takamoto Biogas, Bidco Land Oilets, Rift Valley Machinery, Tata Chemicals na Unga Feeds. Nĩtũcemanie Loreto Limuru Girls tũhinyie ciĩgiĩ ũrĩmi wa iria. Gakunyita ogeni oro rĩngĩ nĩguo thiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũingĩ ũrĩa ũkoretwo kambĩ-inĩ cia thirikari kana arĩa makoretwo magĩikara kambĩ-inĩ cia thirikari thutha wa gũkorwo makiura mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo, rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kũrĩra thirikari makĩmĩũria ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio nĩguo makorwo magĩcoka mĩciĩ-inĩ yao ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mohoro atũmenyithia riboti ĩyo. Kumana na mbara iria cikoretwo kuo mũhaka-inĩ wa kaunti ya Meru na Isiolo kũrĩa andũ 5 merĩga kũragwo, rĩu aikari arĩa morire mĩciĩ kwao na kũhũra kambĩ ofici-inĩ cia mũnini wa county commissioner wa tigania ya irathĩro nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Kwanza shinda yetu security ndio iko na shida, security ndio iko na shida ile kubwa. Kwa kukosa security ndio sababu watu wetu wanaendelea kuuliwa huko. Kulingana na mũmbunge wa tigania ya irathĩro nĩwe Mpuru Aburi, augĩte thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio kũrĩa maabitha a ũgitĩri mathiĩte na mbere na gũtwarwo mwena ũcio. Serikali imepanga mikakati mzuri ya kupeleka AP pande hiyo na pia GSU tayari kwa on ground wanazunguza hayo mambo. Munini wa county commissioner wa mwena ũcio Lawrence Kenyua nĩ ũrĩtie ateti kwaga kũrehe ũthũ kũrĩ mũingĩ
na akamoria mahunjie thayo. We were there yesterday with our security agencies. Saizi tunarudi huko pamoja na Mheshimiwa Mohoro so that we can see where we can assist. Thutha wa arume atatu gukorwo magitwirirwo kinyonga, arume aria makorwo makiruta wira wa matatu mwena wa Githurai 44 guku mucii munene wa Nairobi kuria igoti rirakorwo rikimatwira kunyongwo. Riu andu kana muingi guku bururi no mathiete na mbere na kuruta mawoni mao, toria mwandiki witu wa Mohoro atumenyithia riboti iyo. Muingi bururi-ini ni mathiete na mbere na kuruta mawoni matiganite thutha wa arume atatu aria mari aruti wira a matatu na aria merikanite kuruta muiretu umwe nguo mwena wa Githurai 44 gutwirwo kinyonga ni igoti. Andu aingi muno makiri ikundi iria ciroraga ihoto cia muingi ni manyitite mbaru itua riu. Atatu acio aria ni Nicholas Mwangi, Meshak Mwangi na Edward Dungu monekanite na ihetia ria kwananga muiretu ucio kimwiri hamwe na wici wa kiahinya mwaka-ini wa 2014. There is only one sentence prescribed in law and that is death. Akiruta itua riu mucirithania Francis Andai nyingi ni arutite kioho kia miaka 25 kuri atatu acio ni undu wa kuruta nguo muiretu ucio gitumi ati ni akirite nguo nguhi kimapenzi kinyume cha sheria, kwamba wakati huo huo jinsi ambavyo imeelezwa katika shtaka la kwanza, kinyume cha sheria waliweza kutumia vidole vyao kuingiza katika sehemu za siri za huyo mlalamishi. Handu-ini ha Utugi TV, njitagwo Jane Mobi. Na riboti yo niyo yaekanya ukorwo ngirikiria mohoro mara tukwariria muthenya uyu wa umuthi gakuririkania ati mahinda ni makinyite maria turakorwo tukimwira megie igongona rinene kana monanio manene ma urimi maria magakorwo kuo tariki 21 ni kuria kiharo-ini kia Loreto Girls High School mwena wa Limuru kuria turiti arimi a ng'ombe cia iria magakorwo magikinyia kuo niki kana nikionanio kinene kiria kiwikaine ta Kiambu Dairy Farmers Expo kiria arimi morite magakorwo magikinyia. Niĩ njĩtagwo Muiruri Johnmo nake mũtaũri witũ wa marũri kana sign interpreter etagwo Philomena Wanjiku. Ngakũrĩ na gĩtĩo ũthiĩ na mbere na kũrerera Utugi TV nĩ amu gũkũ no kuo ngwĩraga atĩ nĩkuo tũthiĩ na mbere tũkũharĩria mohoro mwaki rondo mwana tabarĩra nyingĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo cigĩkĩguna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tabarĩra ta 1 Kilimo Plus, Ng'ombe Mfalme, Shagiria rondo mwe na Power of the Vote, tabarĩra ĩrĩa nĩ ya kĩũteti. Gĩa na mahinda mega. Bye bye.